high school ndio perform wega? High school nderutanirie o biũ to ndamenyaga ũrĩa mũciĩ gwitũ kũhana na mami nĩ ikaraga akĩnjĩraga atĩrĩrĩ niĩ mwĩhoko wake na nĩ arona nĩ niĩ ngaruta mũciĩ witũ ũkĩa-inĩ. Koguo ndathomire itarĩ na itherũ na ngĩrutanĩria o biũ harĩa ndahotire kũnyita A ya 81. Ndanyitire A ya 81. Gĩthũngũ arĩ na A minus, Gĩthweri A, mathabu A, biology A, physics A minus, chemistry A, history A minus, business studies A minus. No hoire mundu wa wendi mwega ateithie my brother to ndanathiũrũrũka kũndũ kũingĩ, ndanathiĩ nginya Equity headquarters na ngĩingatwo nĩ soldier, ngĩgeria kũmũkaĩra, ngĩgeria kũrĩra. Gĩthĩka mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, mĩarahũko ya ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, ndũmwe na nja wa bũrũri, gĩhoka wĩ thayũ na Ngai nĩakũmenyereire na makĩria ya mothe, no thiĩte na mbere na gũtwĩrorera na gũtũrũmĩrĩra. Thengio nĩ kwenda tabarĩra citũ, tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera tabarĩra ici na ingĩ nyingĩ cia kũnyitĩrĩra andũ aitũ na gũkĩrora harĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra mũndũ ũmwe maybe in a while na kũingĩra ithenya-inĩ rĩa society na ũkahota kũmenya tũmathĩna tũrĩa tũrathiĩ na mbere. Twĩna kesi nyingĩ thaa ici twĩnacio cia ndwari, cia cukuru, cia ũhiki, cia gwaka na maũndũ maingĩ ta macio, na tondũ kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa Barothi wa Thayũ TV, kũrĩa tugaga wega umaga na mũciĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũtambia wega ũcio handũ hothe thĩ ya rũma. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũhoro wa mwanya mũno makĩria, na nĩ imwe ya case iria cingoraga ngona no wega tukaĩre andũ, nĩ tondũ tugaga gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũkaga ũgathiĩ ũrĩa mũteciragia, na nĩkĩo njereirwo nĩ ageni erĩ marĩ haha, ngwenda wenyewe meyarie na tũkwambĩrĩrie na my sister. Ndĩrenda ambe atarĩrie haswa maũndũ marĩa hihi makoretwo makĩgerera na agagĩtũma brother yake akorwo onake akĩrĩ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Maita maingĩ ciana nĩ ihetũkaga, no he kĩndũ mũndũ ũngĩona ahetũkĩte ũtukanĩrwo ũriguo mũndũ ũcio rĩ ũkũmũrekereria ũguo. Rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroiga onokorwo ndĩna kesi ingĩ ciothe ndĩrateithia nĩ tũgũka haha nĩgetha tũkaĩre mwĩroreri na nĩgetha kũngĩgĩa na mũndũ ũmwe tu ũngĩrutĩra nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ, nĩ tũgũtarĩrio haswa nĩkĩ arabatara. Twamba tũingĩra kũrĩ our sister haha, twĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Catherine Wanja kuma Murang'a County, itũra rĩtagwo Gatanga. Gatanga hetagwo atĩa? Handũ hetagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba Kĩhumbu-inĩ. Okay. Rĩu kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo na ngathomera kũu. Okay. Ta tũhe ka brief history kanini ga kamwĩgiĩ inyuĩ mwĩta mwĩna mũndũ gwĩtwo ũrĩa atĩa? Anthony. Okay, niĩ nĩ irigithathi family ya ciana ithatũ. Nĩ wa mbere, my brother nĩwe wa kerĩ, na twĩna my sister ũngĩ form 4. Maitũ witũ ambĩrĩire gũthĩnio nĩ mwĩrĩ in 2008, agĩtindĩkwo nĩ ndwari in 2015 nĩ ahurũkire in November. Rĩu my brother wakwa nĩ ahĩtũkire wega, no maitũ atanahurũka nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ũgerie kũnyitĩrĩra mũrũ wa nyũkwa tondũ nona nĩ ahĩtũka wega. Rĩu mũtiarĩ na mamu wanyu arĩ single mother? Arĩ single mother. Okay. No ithuĩ tũrĩ othe atatũ rĩ tũciarĩtwo nĩ different fathers. Same mother no different fathers. No unfortunately baba wa my brother nĩ ahurũkire. Rĩu acio angĩ meho no
tumatitũrũmbũyagia. We baba wanyu ho no tiwe arabatara ũteithio. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ ateithagia? Ndateithagio no ũguo kũng'ang'ana tu na mũtũrĩre tondũ baba wao nĩ wa kũnyua njohi. Rĩu nĩ kĩrĩa kĩnini ndona rĩ ngamũ-support. Maikaraga na ũrĩu ũcio ũngĩ form 4? Maikaraga na baba wao, no baba wao nĩ anyuaga njohi arabu nĩ ahikanirie second wife. Rĩu mwana witũ aikaraga mũciĩ wika, o maikaraga taũ na mũtumia wake. Okay. Na mũkĩmũng'etagia? Nĩ tũmũng'etagia. Rĩu rĩ, your mom akuire mwaka ũrĩkũ? 2015 November tarĩki 2. Okay. We nĩkĩ wĩkaga? Niĩ thaa ici ndutaga wĩra wa ciĩbarũa, kũhũra nguo, rĩngĩ kũrũria nyeni, arabu ndĩna twana twĩrĩ. Ũguo wĩ mũhiku? Ndĩ mũhiku. Ũikaraga kũ? Njikaraga Gĩtengera. Okay. Ũguo ndũngiuga atĩ wĩna ũhoti wa gũteithia your brother? Ndirĩ na ũhoti tondũ kĩrĩa kĩnini ndona nona ndĩna twana twĩrĩ hau. My sister nake nona no arĩngaĩra rĩngĩ ena kĩndũ arabatara na ndarĩ. Na rĩngĩ nĩ mũthuri rĩ ndarĩ wĩra atĩ ũngiuga nĩ wĩra mwega, rĩmwe nĩ ũkoraga nginya nĩ tũhingagĩrwo nyũmba, rĩmwe tũkaheo notice atĩ nĩ tũkũingatwo, no Ngai no mũnene. Okay. Nake aikaraga kũ? My brother aikaraga Murang'a. Rĩu aikaraga gwa baba ũcio wa sister yakwa. No rĩmwe anyua njohi rĩmwe mũno rĩ nĩ ũkoraga nĩ arehe inegene rĩingĩ, na rĩmwe akaiga ona no amũingate na ndarĩ na anything to regret about it. Rĩu ũkona rĩu we aikarĩte mũtũrĩre yani ndarĩ harĩa rĩ. Okay. Right. Rĩu my brother, nyita microphone ĩyo wega. Kwara atĩa? Kwega mũno. Wĩtagwo atĩa tatũhe marĩtwa maku mothe? Njĩtagwo Anthony Kariuki. Na nyumĩte mwena wa Gatanga. Kĩhumbu-inĩ itũra rĩtagwo Gĩtuamba. Okay. Wathomeire kũ mũrũ wa ithe witũ primary? Primary nĩ thomete ona mathĩna maingĩ na ngathomera thukuru tofauti. No ndarĩkĩirie thukuru ĩtagwo Happy Land Learning Center. Kũrĩa manager wakuo onire ũhoti wakwa ngĩthomera thukuru ya mũingĩ na akĩnjoya akĩnyitĩrĩra akĩnjĩra no mũhaka angĩtindĩkana naniĩ nginya one nĩ ndahĩtũka. Nĩ koguo kũu Happy Land nĩ kwarĩkĩirie? Nĩkuo ndarĩkĩirie. Woimire na grade ĩrĩkũ? Form 4. Class 8. Class 8 ndaumire na marks cigana? Ndaumire na marks 402. Onoko nĩndetereire ũkorwo na marks nyingĩ ingĩ no gũtia gĩthire na mbere ũguo. No nĩ ciahotithirie gũkorwo ngĩtwo thukuru wa Murang'a High. Murang'a High. Kũrĩa hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kuo, no mwathani nĩ atemire gacĩra na akĩrehe mũraika wake na rĩtwa rĩa Wings to Fly na makĩnyitĩrĩra nginya rĩrĩa ndarĩkirie mwaka wa 2014. 2014. Ndona KCP warĩkirie 2010. Haya, high school nĩ ũgũ-perform wega? High school nderutanĩirie o biũ, to ndamenyaga ũrĩa mũciĩ gwitũ kũhana na mami nĩ ikaraga akĩnjĩraga atĩrĩrĩ niĩ mwĩhoko wake na nĩ arona nĩ niĩ ngaruta mũciĩ witũ ũkĩa-inĩ. Koguo ndathomire itarĩ na itherũ na ngĩrutanĩria o biũ, harĩa ndahotire kũnyita A ya 81. Ndanyitire A ya 81. Okay. Ũguo gũkenĩirwo ĩ harĩa wacokire gũthiĩ gwĩkora ona uma party warĩ top K? Okorwo nĩ top 50 kana nĩ ndiagĩte hau top 100. No korwo mwaka ũcio andũ aingĩ no makĩhĩtũkĩte. Mean grade ya A form 4. A ya iteke? 81. 81. Gĩthũngũ arĩ na A minus, Gĩthweri A, mathabu A, biology A, physics A minus, chemistry A, history A minus, business studies A minus.
Ndio kakumura ngeta icio. Ona na kanua. Icio cio nikaiki nginya mathabu. Mundu akumenya hari umite. Athiriri. Wewe ndio akimenyaga hari andu imite. Na athia kirio hega. Ni ndio ni ndina nyingi u. Wathani bado no agiteithagia mundu. To no njuge ona arimu akwa ni manyitiriire hanene. Riu thiini wa muhai ri tumetha muhai. Wai na bacigana riu. Radio wai na rangi cia numbers na ki. Yona ka ndari namba 11. Kacio ngamari naki. Andu ni wathomaga. Werutanagiria. Ko wali namba 11 na AI te kinduri. Okay. Wow, that's so nice. Riu no wahetukire. Na ngigituika ati no wakirikia form 4 na maumirira moiba na wamenya no wahetuka. So from there ndaonire calling eta ya guthie Technical University of Mombasa. Na guthoma na ndeteirwo degree ya electrical and electronics engineering. Na ndambite gutukanirwo hanini to diga mwathani ni akanginyia hau. No gicoka giona atiriri to mwathani no yo kihete kiheo kiuwe no mwaka ndirutanirie biu. Na gacagaca-inĩ icio kuringana na uria ndahetũkire na Equity no magithomithagia makinjitira wira. Okay. Na maheire kanya ga kumarutira wira haria branch ya Ngara mieri 3 haria mundu arutaga wira kiria marakuriha uga save wa save niguo uhote guthii na mbere gwithomithia. Na ni matuhete option ya wathie guthoma oka long holiday no uthii na mbere kuruta wira nao. No riu gugikorwo hindi o ndokire long holiday kwĩ na jam. Okay. Kwĩ na andu aingi muno mabatara gukorwo makiruta wira system-ini na bado wira ndwathiaga wega. Ona mena jam ya ni marenda guteithia arutwo amwe na hena andu angi marenda gutigithia wira. Riu ni ndagire kanya kau na muturire ukiamba ukirituha hanini no nginyitirwo ni my sister haha uguo tondu he handu arutaga wira utuku as a receptionist naguo muthenya agathie kirathi. Riu he kiria kinini etigagiria riu nikio anjikagiriria na ni riria ndoka holiday gathie cie barua ya ne nguthie kwa kamya koine ne nguthie ringi tukagira okorwo ni ta nyeki weru oguo okire kinini ndona ka save during long holidays tutukania na kiria ona gikandindika na mbere na ndahotire guthoma mwaka wa mbere na wa keri electrical engineering. No kumania na hau ngirituhirwo tondu maundu ni mathire uguo makirituha makiria aikorwo nake ena family na nie cie barua ni ciraga muno riu ngiamba kurugama. Uguo riu kuria Organic Technical University of Mombasa ndwathomire miaka 2 na ya kothi yathia miaka igana? Yathia miaka 5. Miaka 5? Okay. Okay, najigua ndagitari nio mathia mugwanja. Ndagitari maikaikaraga githomo-ini. Miaka 5 electrical engineering degree. Aya. Kugua no riu gucoka ureciria gucoka kuo kana wiciragia hihi ungiona sponsor to twihani ga twethe sponsor na ni njui ni akuonekana to ni ugwati muno mundu ai na mini grade ya AI te kindu ana ni kiwika tha ici tha ici he andu nyonete gibarua hanini ona ko wira nduragithie wega he handu ngoretwo ngitirwo ke ndiciĩte school di uguo cia gucina nyama. Ku ni mwena wa Ruiru Kamakis hasa handu hetagwo Dagret. Okay. Oheagwo school cia gucina nyama. School di murehe ubia cigana?
Uku depend na riu uria muthenya wa guikara muthenya wa ikara wega ni nguriho kuma ciringi 700 iria utai kwega utari kwega ugukora inuka na matatu na nona ni Hĩndĩ ĩyo akihũthĩrĩte fare ndĩinũka o gwitũ Mũrang'a na neo matatu koguo nĩ ta gũcokerio fare rĩu gũcina nyama nĩ ũrĩa mwĩkĩra tũbuti twa white mwatire mũkĩguthũkĩra customer kana waingĩra riko hauga gũcina nyama ukoragwo we nĩwe wĩ hau mbucĩrĩ-inĩ ũgathiĩ ũgathima nyama ũgacoka tũmĩrindaga marination-inĩ nĩ maĩ magathondekwo na ndimũ na cumbĩ arabu rĩu ũkamĩigĩrĩra itara-inĩ ũkamĩhia hau ũguo o kahora rĩngĩ mathaa-inĩ ma kĩroko oeteire customer moke kuma mathaa ma thaa thita. Rĩu nĩ kuona wonaga squad ti kuuga atĩ nĩ full time asati full time. Now how do you feel you performed mbeca nĩ ciagire wĩ mũciĩ ũrahĩhia nyama how do you feel? Kĩtuge ndigua ngenete na nĩ ta ngoretwo ngĩthirwo nĩ hinya to ona hau tiho ndatagetaga gũkorwo ndĩ kũringana na kĩrĩa na ũrĩa ndakĩonete maũndũ maikara koguo ngoretwo ngĩigua nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka o kũrĩa mũndũ ageragia o gũtwarithia kũgũrũ ũguo we ndũrĩ mũgũta ona we performete wega ugire kĩrĩa kĩamba kuoneka nĩkĩo wambaga gwĩka wĩra ũrĩa ndona niĩ noguo thiaga. Rĩu ũmũthĩ ũngĩona sponsor rĩ ũgũcoka kũrĩa Technical University no njoke kuo kana mbeca icio ciũrĩre? Aca ndingĩtĩkĩra mbeca icio ciũrĩre tondũ ona niĩ no nyende gũteithĩka nĩguo hote ku exploit potential yakwa. No metĩkĩre ũthiĩ na mbere hau wakinyĩtie? Thaa ici matingĩtĩkĩra. Mĩaka ĩyo wambie rĩngĩ? Rĩu no nyambirie rĩngĩ na ho no haritũ tondũ rĩu kothi ĩyo kĩtuge kũringana na ũrĩa ndamĩkire niĩ mwenyewe titayangenirie ũguo mũno ti kũringana na expectation ciakwa ũrĩa ndamĩoete. Ndakorire kothi ĩyo yani ndĩarĩ nditũ kũringana na ũrĩa nda-expectaga. Akorire ĩ hũthũ? Ndakorire ĩ hũthũ. Atũranĩirwo nao wakorire ĩ hũthũ? Ndakorire ĩ hũthũ. Wendaga kĩndũ kĩritũ? Niĩ nda-expectaga gwĩka aeronautical engineering na ngĩrwo ĩkoragwo available only Technical University of Kenya na ti degree. Rĩu hau nĩho ndambire gũtebeba hanini. Rĩu wendaga degree? Ndendaga degree. Rĩu ngĩrwo degree kũrĩa ingĩteithĩkĩra no anga nja wa bũrũri. Na rĩu nja wa bũrũri option yakwa ya mbere kũrĩa ndecirĩtie nĩ university ĩtagwo Massachusetts ko USA. Kĩona kĩnene brother. Wasachĩte nginya kũrĩa ũngĩkĩra degree? Rĩu na ndageretie bado nginya ũrĩa ingĩthiĩ nginya kuo na he kĩgeranio ndekĩte gĩtagwo SAT kĩrĩa ndahĩtirie na point nini mũno to mĩena-inĩ ya gĩthũngũ makiritũhirie mũno. Ndakorire gĩthũngũ itarĩ ndacemania nakĩo hau. Atĩ ona wĩna gĩthũngũ kĩu wakĩrorire gĩgũkuritũhĩra? Kĩu ndonire kĩu nĩ gĩthũngũ gĩa thũngũ. Nĩ gĩthũngũ? So what's your plan ũngĩona sponsor? My plan ingĩona sponsor no nyende gwĩka actuarial science. Tondũ kũringana na ũrĩa ngoretwo ndĩ out of the education system nĩ njikarĩte ũguo ngĩka research ciakwa na ngaragia na andũ aigana ũna na ngona kothi ĩyo no ngorwo ngĩmĩka wega biũ. Okay. We rĩu rĩ ũngĩona mũndũ ũgũ sponsor ũthomera ũngĩenda gũthomera kũ kana nĩ wĩkĩte research ya kũrĩa ũngĩthomera? Hau ndiĩkĩte research no I think one of the best universities
right here in Kenya, University of Nairobi. Ene gwenda gukwira ku tono ne jone kuri actuarial science. I have a friend wekagira ku. Tukanda atire contact ciake no etongeorio ria guthiaga. But tutingikega andu me gutu approach. Na ithio mekaigana. Didn't sure. No ndona it's like a period of 4 years. So area todo ragwe kwa no renda miaka 7. Ukiga no renda guthimira urenda miaka 7. Ndero ithio miaka 4. Oh. Ndero ithio miaka 4. Kuhana kwenda kuthirathi miaka 7. Ndikugo ungena mundu go sponsor BK Actuarial Science. You're very much ready. Yeah, I'm very much ready. Utatitwo kunduri. Assume ndwititwo Nairobi University. Kugo ukuingira parallel ndungiingira nomo. Ndageretie uria ingicoka system back as io nomo. Na giona process iyo ya involvaga thie KUCCPS thie marore kiria namba iyo yakwa iyo ya kiria ya academic number niguo me activate ringi riu in case igitwo kundu no to follow up on the process aria ndatigeire niguo menyekana no return as a normal student to ni much cheaper. Okay. Diona gata took ekoragwo ina ka relationship handling na University of Nairobi. I'm not sure no ndaiguite took originally programs ta imete kuri University of Nairobi ndanakorwo ku andu gajuka ni guthoma ku ona ndina professor murata kwetwo professor Gitau ndika ni imire ku ari murata kwa muno ni ndathiaga ku muno na njira nguhi ndathiaga ku muno kuona no guthiururukio guo kahora kuma Stella Winja kwambata ku guothe thie main library en library ya hale Stella Winja guothe nende kuwi riu no hale tutageragia muno riu well dio kana professor Gitau ni atuire kuo ni ngumuhurira gatha confirm tondu he go capture some details na some of the details still share kodhio na muno admission todo aikoro wetitwo TUM ya Mombasa then nekuga there must be a process ya gutuika tene guthi kundu ta ku because utetitwo ku die kana no igire parallel kana no igire the other way we need to confirm but kia fata muno makiria murori wa Faruthi wa TV ni mwanake oyo ne sponsorship wina miaka igana thaisi ndina miaka 25 miaka 29 still young miaka hiyo ni miaka ya guthoma at least ukirikia 2029 is okay 2029 that is 29 years that is so I think that's okay so kira tumire sister yaku ni ahurire na ngimwira reke tuke twarie na eroreri na jabe jokie ngatho tondu andu aya no mani sponsorire hena atumia eri aratakwa muno marani sponsorire ciana cia Merab right now hena madam ora sponsor uthomagira Machakos KMTC ya Machakos kairetu gwiciria andu ni moi ndai na shabiki wetagwo Mashawa Taxify uri waguire na ngari haria Kiambu Road tugithi tukimuhurukia kure Gatamayo and ndiro ni response wago sponsor muiretu wake kure Machakos KMTC na ni akuheo full scholarship ni aratako makirio kuria jawa bururi na ndirehoka onawe ni ukuona sponsor ndoge perform uwo the shock ati uthiukendie nyama it is unfortunate na nikio gwiciria Kenya hena gathina tondu gukora material nio marendia nyama nao okay dio musino racio angi ha ugo thutha etitigane nao mundu ajiria nio marandikana ndu gakirigwo kagurathi atia so riu ri ndukuhoya Ngai wirutirio waku wa githomo ndukorire thi no korwo o uguo mamwanyu akwirite no wakamateithia ciana icio ingi ndina Ngai ni aguguteithia ni ukuona tondu grade ta ici mundu akanyita mini grade cia ti aingi mahotire gukinya hau ona aria matwirораgira na aingi ao makire mawira mega ni mathomete na ona kungigituika ukwenda thomere na ku university cia njare kwina Cambridge na iria ingi na no college ira korire nja wa bũrũri college ni cia bata nginya ũgira university
kwe college ciena level ya university kuria kwina college cia bata kuria tariu he college ge nyonaga murata wakwa gwitwo Jeff Koinange athomeire kuria itagwo ngirore itagwo is it Kimborough itagwo atia itagwo Kingsborough Community College there is like in the university yo ti college cia go nita university so ngugaga atiriri aiko kwi mundu hahora twirorera na no ende ku sponsor mwana kio nigetha athia gathome tondu wendi wake ni githomo na ni performire wega ne yoru muno ndiroiga ne yoru tondu gutiri wira mundu atangiruta no kapati kau ga githomo kangiurira kau arenda guthoma ri akinya thate ndakaigwa ningi kuingira cukuru uguo right now na miaka 25 na tu ni performire wega ri no korwo wi hau no ragie ko karigo no ungiteithia no ungithomithia tondu ringi tariu ukora mundu wina mbia ringi nduri mwana kana ciana ciaku ni cianenehire no wende gu sponsor mundu ndui no ungi sponsor ndikuguo mwana kio gwitwo Anthony Kariuki wa Mwaura gwiciria ari haha we ungienda kumu sponsor you are free to do that na uhurire thimu 0798008008 0798008008 ona kana umuhurire ndui na namba 0701 84 33 69 gwiciria we mwirori wa Barothi wa Thayo TV ni Joy ni munyitagirira na njira nene muno makiria na ngacokia ngatho na acio marerutire guthomithia kairitu kau kure KMTC Machakos. May God bless you so much arĩa manyitĩire ciana cia Merabu na ona arĩa angĩ othe ndanareha na magetikira guthomithia na ndina mwĩhoko atĩ nĩ ũkuona sponsor kugerera TV ĩno itũ tondu Ngai nĩ atuonekanagira niguo nikugo tukugia na mwihoko ati ni gukumira mundu gwitikira gugo sponsor na nigetha uthio gathome na meriria magoro yaku mahinge actually science yo ni ugwika ni ndina mani ugwika na ni hekumira mundu ikorwe hau ni agutwarire kwetukira na mbeo ndaheana kana yake nigetha tumenye kuma hau ni nako sister akigo ngiongerera tanarikia no hoire mundu wa wendi mwega ateithie my brother to ndanathiururuka kundu kuingi ndanathie nginya Equity headquarters na ngingatwo ni soldier ngigeria kumukaira ngigeria kurira soldier ari nake kwanja amwiga kuingate ngigeria kumukaira na ngiririe kunegetha kuingi ngemwira na ahe ithenya na arejarie na andu acio a Wings to Fly mundu ucio kona department yo ya ni ma support university he my brother ni mathia ringi okoni ciana cie nyingi makora kwi andu ringi me mathukuru macio mananja riu ni ndona ndari na mwihoko no mamuteithie okay riu ndageria kumakaira soldier ucio akinjira ndingĩingĩra na akinyingata ikimwira no korwo no anyingata ri heithenya tu huruke haha ihiga-ini tondu thaa ici nginya mutwe ni uradia ndahota guthii na bara ngutho ni ngari yemwira he tu ihinda onokorwo ndurenda njikare haha he onokorwo no ndagika 5 tu ni akinjitikiririe ngiikara hau ngehuruka niguo ndaiguire riu hakiri ciakwa ni ciacoka wega ngiinukira mucii no ni ndakaire mwathani muno na hakigia na mutumia ungi akinjoria niki wina stress dia muhithire ni ndamwirire kira kirangia na ngimwira ona ndanathie thibitari na ngero ndina pressure ni undu wa my brother no ndaheo dawa icio ri ndaciteire bara na ngira mwathani ni ndire na pressure ndire na mirimu teyo niguo njerire ni ekwihinga thiku 7 na my brother ni eguthoma ena witikio ni eguthoma koguo ningihoya mundu wa wendi mwega atuhe tu kiande tu handu tungirira tondu tutire na mwihoko ungi turi o ithuguo turi ithuguo atatu hatire na mundu ungi tungikaira okay thank you watumenyirie atia ndamumenyire through kwirorera Barothi TV ngakora andu mena story ciao na mukamahe mwihoko uturo-ini niguo ndathire Facebook ngioya namba niguo ndathire that step ngihura thimu okay so thank you mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV tukinya hau tabarida ya umuthi
Ũngĩkorwo nĩ ũkũhutio na no igua biũ nĩ ũkwenda gũteithia mwanake ũyũ nĩgetha athome, nĩ mwanake mũũgĩ, tũtingĩenda gĩthomo kĩu gĩake kĩũrire, kana hihi harĩa nyama-inĩ eciria atĩ tondũ nĩ ongererwo kamũcara rĩu akiuge rĩu na nĩgua nĩ arĩhĩtwo ũru nĩ matatũ, arĩhĩtwo wega nĩ 700. Ndagũ no kwa gĩcina nyama tondũ grade ĩyo rĩ, ti kuga grade ĩyo ndĩngĩcina nyama, no ti wega korwo athoma rĩ, nĩ mũndũ ũngĩiga kambuni ciake na andĩke andũ angĩthoma. So wendi witũ nĩ athome. Rĩu koguo we ũgũbatara kana ũkwenda gũ-sponsor mwana ũyũ kana ũyũ mũndũ ũngĩmũ-sponsor 0798008008 nginyĩra twaranĩrie 0798008008 kana ũkinyĩre Mr. Anthony kũhetũkĩra 0701 84 33 69. Kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũkwenda kuongerera? Niĩ wĩhoya rĩwe rĩu, hũthĩra kamera ĩno wĩhoya rĩu. Niĩ no ndĩhoire mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti ũcio wa kũndeithia andeithie, tondũ niĩ nĩtanginyĩte mũico. Ndĩrarĩ ũguo ngĩgarũra nyama njiguaga hĩte ciara ngarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani wonire mũtũrĩre wakwa ũhane ũũ, na thaa ici rĩngĩ ingĩrĩ nginya na ithenya rĩa gũteithia mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na ũhoti ũcio wa kwenda gũthoma no ndarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia kũmũteithia thome. Koguo niĩ no ndĩmwĩhoe mũndũ ũngĩringwo nĩ tha na anyitĩrĩre andeithĩrĩrie thome kothi ĩyo ya actuarial science, andeithie na ndĩna ma ndikũ-disappoint, nĩ ngũhĩtũka na Mwathani arĩ o mbere, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kuona kanya gaka tondũ no Mwathani ũteithĩtie ũhoro ũyũ. Thengiũ mũno. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũtwĩrorera ona kũrũmĩrĩra tabarĩra citũ, na mũno makĩria na gũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũtũteithĩrĩria kũrĩa twakuama. May God bless you so much. Na nĩ njũĩ nĩ ũramenya kũrĩa Diaponi no tũrendia na ti 150 ndagĩka 30 kuma harĩa Malindi Town, na kuma Saragate bypass ũraingĩra mita 100 mũgũnda-inĩ rĩ, ũrakĩona barabara ya Saragate bypass ya rami. Nĩ kũndũ kwega na kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ mũno, na nĩ kũndũ ũngĩikara, nĩ kũndũ kwega gwa speculation. 150 Diaponi nĩ project ya andũ a diaspora. Ĩkũyũ hau na nĩ ũbataraga kanyamũ we ũngĩhota kũhitha handũ kena title, na of course site visit tũragĩtwarana free na ndege. Hũra 0798008008 0798008008 nĩgetha ũkorwo nĩ part ya member wa Diaponi, Diaspora Pwani Project. Koguo ĩkorwo wĩ diaspora na nĩ ũkwenda kũigithia haha 150 cash na tũgagĩkũhe ihinda rĩa mweri mũgima ũkorwo ũkĩrĩha ici cash. It is possible, you can. Gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini. 150 wahota kũigithia ũkendia goro. Who knows? Thank you so much. Asante sana.